Kigomano kia 25 kia onjoria nini kuma mabũrũri ma Afrika irathiro na kiria kirathie na mbere guku bũrũri-inĩ kirehete hamwe onjoria kuma ikiro itiganite othe magitanya guthugunda njĩra cia kugacĩrithia na kuhuthia wonjoria thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma Afrika ya irathiro. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũhingũrire kĩgomano gĩkĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra onjoria nini na njĩra ya kũmahe ngombo cia thogora wa thĩ nĩguo kũmahotithia gũkũra kuona nĩo makoragwo marĩ aingĩ mũno na ũguo makoragwo manyitĩrĩire gĩkĩro kĩnene kĩa ũtonga wa mabũrũri. Three fundamental things are important. I said earlier, access to credit. And we have moved several steps in making sure that we clear the pathway for access to credit. Mũtongoria wa bũrũri akĩhũthĩra mweke ũyũ ahũrĩire ndebe kĩgĩna kĩa Hustler Fund ta gũkorwo kĩnyitĩte itemi inene harĩ kũgacĩrithia wamũkĩri wa ngombo cia thogora mũnini. Kũrĩ onjoria bũrũri-inĩ akiuga gũkinyĩria na rĩu makĩria ma ciringi birioni 40 nĩcio iheanĩtwo ta ngombo kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ makĩria ma onjoria milioni 7. Today we have 2 million Kenyans who borrow religiously from the Hustler Fund. Today we have close to 800,000 entrepreneurs, small businesses, that today borrow money on our bridge finance as part of the Hustler Fund. Kĩgĩna gĩkĩ kũringana na President kĩhũthĩtie mũtũrĩre wa onjoria kuona rĩu na matibataraga gũkorwo na kĩndũ gĩa kũigithia nĩguo maheo ngombo ici. Today an ordinary citizen without a pay slip, without a title deed, without a logbook can access up to 150,000 shillings on the Hustler Fund, the only collateral being their credit record, that they are decent people and they can pay. Na itemi rĩa kũgacĩrithio na makĩria ũheani ũyũ wa ngombo kũrĩ onjoria, President augĩte kĩgĩna kĩerũ kĩa nyota nĩ gĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mũbango ũyũ na makĩria kuona kĩrongoreirio kũheo mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na itanya rĩa kũhingũra kana gũkũria biacara ciao mategũtanywo gũgĩcokia. The Nyota program is going to have targeted grants to enterprises that are being run by young people between the ages of 18 and 29 and people living with disability ages up to 35. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.